inyitanite. Thank you. So tukuga kwina research yekitwo kugeria kurora the importance kana vatoria communities cia tachaga to the different political seats. Okay. Kuma gitigia president, women rep, senator, governor all the way up to the MCA. Na ukonekana kuduta na Korea Northeastern ni maheaga a lot of importance kuri gitikia MCA. Tondu ne maratinda nake their places nene muno koguo na rege MP ukamwona maita mere mwaka omwe. Ugathi uguo kiroraga regions tofauti. Woka region shitu gitikiria kiari kiavata muno ni gitikia presidency. Koguo focus kana meciria maitu mothe na tugiukira rushini thinashara guthi kuhura kura ruhuraga ni undu wa presidency. Riu agiko turathi githurano kiria gitiki gitagakorwo gikuo. Koguo ntukuria motivation ya itici ngiri igakorwo iri iriku. Tondu it would appear that mathina maitu mothe ni megusubwo ni giti giki kiiguru. No githurano twerekeire gitiki tutigakorwo hina mundu kuma our region. Koguo ni kuga atiri twageria kuga atiri no to refocus our energy na kurora ite ici ingi. Tondu oria tuwi ni ta game ya muvira. Try na goalkeeper. Koguo na twashe guku guothe hari mundu uri kunyita muvira hari at the end ndegukorwo eho. Koguo no muhaka tugerie ku beef up these other positions. Niguo ngikorwo kwina issue kana ni ya formula kana ni BBI gacoka kana niki kuri na andu makahota kumitetera na kumikure ni ahota guthii na mbere ra kwagirire. Governor, ndere tuhutie ciigie ni atongoria muthemba uriku cio hihi uraiga andu a Mount Kenya macagure. He murata wako wetagwo Mukieve aranjira atiriri ni kwari na atongoria ta Jenga Karume, Mulu Mutisia, Sharif Nasir, Kariuki Chotara. Matiari athomu no mari atongoria ona umuthi no tumathomaga mari atongoria. Riu aya matathomete kana hihi aria matathomete meicagi-ini na ni marenda ite cia MCA, cia governor, cia MP na iria ingi ngurani ri no tumere tigai kurugama eto mutiri athomu. That would be very wrong. Turenda kuga first tiati nit durarugama niguo tuike professor wa university urarugama niguo tongorie no tugakiuga o kundu institution ciothe hekiria kirendekana ka okorarugama gite ya president hekiria kiendekanaga kia senator kia guku na all the way no tukauga collectively iyo te kurora atikana ni guku wodino kana kuria kungi angikorwo a region egi ukeshaguranite na njira fulani na njira hihi tungiuga an emotional way of voting tukaiguira gacuri tha we ukane twakuheno tondu akaundu gaka kana kare angi uri ongi tukamuiguira tha tungikoguo theri kana na wari angi moke macagure mawakiri na andu aria othe makuhota kumanage ndeto ici ugukorwo na twaingiha uingi witu urithia ugakirio kuria tondu umenye tugaga ta parliament is a house of rules tu ikare wari uri okwenda nikyo igwe ona mundu no ikare miaka 5 atari ari tondu githi kwario kero ehe ndwagirwo kwaria watho ugitio ku turageria kuga atiriri there must be a match and mix of andu aria makuhota gututeithia kuri andu angi mari very good in grassroots ati kore we wa mutwara kuri andu mari ni gututeithia muno no tungigikira andu othe amuhiriga ucio ri turiganwo ni kuri andu angi tukwenda megukorwo me sharp shooters akuri mbere just like in a soccer team. You need all the players. You need the middle field, you need the goalkeeper, you need the defender, you need everybody. Koguo thie tugiuka turi na maitho marono njire mweri ni tugukorwo turi andu ahinyiririe twakinya hindi ya gucirira maundu ma matura. Kaingina kaingire na ndiye tondu ona ikorwo muteti na ni urugamite ite cia giti kia bunge kia governor. Jigu andu makiuga ati muticaguraga mundu nigetha mamurehe utongori-ini macagura mundu nigetha marute ng'ania, you know, you vote out, you don't vote in. Uracagura turacagura ng'ania nigetha turute ng'ania ka turacagura ng'ania nigetha tweherie ng'ania. Kiuria kiu gia gucagurana na ngoro, you know, emotions, na gucagurana na kwambagu igufaririra wega, rational. How atia igufaririra wega, rational. How atia how tuge I think ni a Kenyan problem. Tondu ni kuonona hii bunge fulani yagihuruka kwiragwo ni twethe mundu family noi niguo mahote, you know, kumaiguira pole tukarehe mwanake ringi araumire university ona ndo ikire ri ngana ndarikitie cukuru akero tiga kurikia cukuru abauke tukuhe so tutikaraga tukarora ndeto eno turathiri itoga utiri mukanye kanyagire ringi our team ira turatuma ku ni irathi gututeithia na nikionaga kaingi ona twina presidency ni turatengerio muno tondu aria magiro gukorwo magituteithio na kuruira thirikari iyo na utwamarehire tutegwiciria the bigger picture twaroro oha haitu kadeno tutuire nayo tukoretwo twina mathina nayo reke tumitume no ni turarega gukuyuria ati twamutumathia geke atia uguo twamutumaga gekeri ena skill na experiences issue na ngwire undu umwe
onogero na itishi gishio the kana ni senate kana niko agikoro for example one county ishagore mundu koretwo MP ni athire senate ni akoretwo CS finally ni okatuika governor mundu ucio ona ingira thirikari o iria gakorwo kuo gutiri thirikari kundu angithia ekumenyekana athi kugutha guti kundu atekuhingurirwo ukora kinya na network ja ya bururi kuguo ko ni horo wa kwendia irio ja kana ko ni horo wa guconnect na mabũrũri maria mangi eno horo ucio wothe na account ingi hi for example ithi irore na ekunderie maitho ejire tu Francis ne witu akoragwo na ithui ha uguo guti hinde nda makorwo me at the same level kundu gutroga atiri reke tuhingure andu aitu maitho niguo marore the bigger picture niguo tumenye na retauga andu marore indo citu tutirego horo wa wealth kana utonga no nwe gomenye ona birth certificate ria winayo ni ya thirikari ya Kenya ona your certificate cia shukuru ciandikitwo government of Kenya your passport your ID na mundu rera ability wera wa thirikari ni amenye mundu ta miguna ndari guku ni undu waki so thirikari means a lot no ishije mawatho kinya ma biashara mawatho ma wira mawatho ma taxation no gakora ithio kana biashara ni ciathuka ko turageria kugate tutumaga andu aya ni guki na no nyende gucokera tari turerwo ithio cia nguku cigoro muno ugakora kinya matumbi marauma Uganda mena raithi gukera maguku wakirigo nguku ya Kenya ri na Uganda ri what is the difference ni undu wa taxation koguo twatuma mundu tayota andu matekota guthi matuteithie ku harmonize taxes icio ri niguo nguku citu twahota gucirera tukendia matumbi na tukendia nyama icio ri tukuona ithi tucokete thutha na nie no ngwire ona gwitu kuri andu matuire mari magagu kuri manatiga ni undu wa that unfair competition yona haha wangige so nikio tauga atiriri ni wega tu connect mathina maitu twauga indo citu ri tutirauga ati migunda kana andu ona nguku cio ri magaiti ciaku ona shukuru iria ciana ciaku iria iti ciaku ndakwira ha basari gwitu average ni 5,000 matura mangi ni 1,000 rimwe mauti maundu tukwendo turore kugu twarega kurora andu mekuhota kurora beneath the surface ikiria turona haha tukara the underlying issues iratuma matura maitu makorwo mena thina kana watheri ni mariku na ni ata tungihota kuma hau by the governor ngirora maita maingi andu makogo concentration nene ikoragwo gitikia president na hii kia governor hii wata kuona na andu magicagurana ta MCA for example ukoria mundu taru ungioria randomly umuthe ni andu igana moe MCA wao ritwa na ikaraga ha na ruta wira uriku hii tingi mangikwira muno choices icio cia haria mathando kuma matada tondu magaikia kurari niki kiuramera marore tugithigithurano giki utekuga mundu ngania kana mundu ngania qualities ni maundu mariku maigana ona matatumana magio no gukoma magikia maitho muno thank you first ni kuga tari kungikorwo ni turathi ruracio mani ndi na muiritu wakwa koguo hari mundu ria waragia ni weithe wa muiritu na weithe wa mwanake mwena uria tondu ni ndingikiaria ugicagura muthuri ucio he maundu roraga ndungicagura mundu te utaramenya mawatho ma ndeto icure mathiaga koguo etha mundu wanathii ruracio maingi niguo mwathi mwetie indo akamenya uria gucengana na tugakiona indo wakeri ndungetha mundu tarahota guthii gukidefense maundu maria makimurehira ku turageria kuga ate ona ithi tugicagurana ri uria tuikaraga tukauga ithe wangania ona ukora koragwo Murang'a ni eruoke muthenya wa Juma hena igongona rina rio tondu ni undu turatake serious na tukwenda okona ithi tuguthia kuheo tuheo maximum okona ithi turaheana tutigagithi twiti indo ciothe na twagiora tukwi defend ku qualities iria turoraga tugetha muthuri to ciori gutiri hindi gikinya hindi ya githurano tuhinge maitho na njuge matura maitu andu aria othe mokiraga ithurano icio ciothe ihitukite gutiri mundu ukiraga atekumenya no araikiria president okiraga oe ndathi gwikiria Kibaki ndathi gwikiria Ng'ani no ite ici ingi special governor most likely ni mo no ke MCA region ekuriria hau raini no uraria murona atia guku uguo ni kuga ona matire maikarathi tiuria mungiga atiri andu ni maikare ha na ndirikania thikiriria kundu ta northeastern athuri they have an elder system metaga aria othe marenda kurugama gitatagia senate magoka makauga maundu mao ndare wang'ania ndaneko ria kwari na ng'aragu ndamuteithirio maiguithania mara andu atano makaga no ukuhota ndeto ino marikia ndeto iyo bakero thiwethe kiama kirio uguthi nakio no mambire ma interview the person no rithui tondu wa challenges iria cikoretwo ci hau twakora ona mujumbe wa muikirie tondu ari okiama ona nduri wa ikarathi nduri wamenya what it stands for nduri wamenya ni ate guka kumuteithie koguo turuga atiriri githurano kiria turoka guthiiri munene wa burudi gukorwo eho koguo ri our defenders our first line defenders ni atureta ajumbe ni atureta senators ni atureta governors
na mashinani tukauga ni MCs. Koguo no muhaka tuhingure maitho maitu tukorwo twina giikaro matura-ini maitu thutha wa kanithari niki kingigiria mujumbe tu hau na ti harambe turenda turehere mbeca ciake ti mbia ciake twina bata nacio na tuge u tungithi na mbere gukorwo ati trade ithuĩ tugicagũrana tugacagũrana out of emotions ati ithuĩ turenda emotions not the real reasons cia mundu wĩra arathi kuruta gwĩciria thutha wa mĩaka ĩngĩ twerekeire 10 tugakorwo turi andu makinyitwo kana macokete na thutha tondu mawatho nimo mathia magathondekwo na watho no uthondekwo kana mawatho mathondekwo mangihota gucokia matura maitu na thutha muno na ningi no tuivange wega twakoragwo twi ahead of the game ati nituramenya ndeto no yerekeire tutigwitikira tukumigerio Governor taru ngirora ri heka joke drown muthenya ungi mitandao-ini karuga atiriri ungikie higo uguo ri randomly leo takugwira mundu urarugama gite kia MCA keri ukaigwa andu makiuga ati family ndiagite at least mundu umwe urauga ni arenda gutuika MCA tondu wanakorwo ri governor ri itemiria aya tureta MCAs rikoragwo riririku tondu hihi he andu mahuthagia makona MCA si serious mubunge senator governor president hau niho urituri kwigwa MCA matirakuwa no ritu muno niki kiu gikoragwo na seriousness uguo ati no mwaka mucagure MCA ukumenya uhoro. Thank you. Kwanza tuge bia cia thirikari itumagwo kuri county government. Tuassume atumiro 12 billion. Mwatumiro 12 billion ici ni muvange maundu ma mashukuru, maundu ma kuriha thibitari, dawa na maundu mau mothe. Aria maramu oversight kana aria maramurora nacio metagwo county assembly. Kugu angikorwo matiui uria wira uyu rutagwo na mawatho mau. Nita ukorwo wina munyavara utaramenya uria wira rutagwo. Ndangihota gukosoa kana kwira hani urahitia. Koguo no muhaka tumenye andu aya nio mararora oversight governor. Koguo angikorwo matire na capability iyo ya gukorwo ni urugamirire budget ni uria budget ithondekagwo arugamirire finance ni uria mawatho ma taxation mathondekagwo arugamirire environment ni aramenya uguo ni kuga governor ari ukakagwo ndukahitukio no ndunahitukio tondu ni mwega gutiri mundu wina capacity ya kurora na nino juge ni ngenete muno matura maitu na Ikuru tondu ona kwina MCAs mararugama giti kia MCA mena PhD ta Dr. Mbae ona guku kwiragwo Morendat na kungi kuingi muno we have about 8 of them mundu ina PhD athi hau na ndirauga ati aria matari nayo ni njuru no turageria kuga atiriri ni tukwenda diversity niguo nake governor ndagakoragwo ni ara overrun maundu maria mothe arauga magetikirio tondu hihi twacagura handu atari na capacity ya kumu-interrogate wa keri no muhaka hakorwo hena kindu gitagwo teamwork kuri county citiri iruaga ati handu amwikare thi uguo mushire what you call conflict resolution whenever there's a conflict no muhaka hakorwo hena way of solving it koguo andu marahota guikara thi na mugathikaniriria na mukaiguithania we ni uhititi ha we ni wikiti u tuguthio move forward that is also very important na wa muthia what you call community engagement tondu tutikwenda mawatho marathondekwo gaikara gwakwa muci gathondeka ukwenda andu ni maikarire ni andu a ndunduri ni andu a kuria kihingo ni andu a molo ni maikarire ni macira mono niguo kuri so there is need for constant communication with our people na nikio turauga iyo ndingianjia riria mundu acagurirwo ciagirwo kwanjia riu let there be town halls by the communities and MCA itu ni moke juma twarie haya governor reke tobe tuikirie ringi rimwe twacoka ri hena kaundu karariririo gathuti ciama ici ndiwe kandi cita cia manene kana huraniri gituro gia president othe marauga muhe kura cia president na mucagure thuti riu twacoka ni gukuria kiuria kiu gia thuti kana twikire thuti kana tuhutie kindu gitagwo linganisha niguo karo wanyina wa mbe cia ranjira etagwo linganisha twacoka ni tukwaria icio